Ndwa ngegoreka inde mwere ndwe ndamura nie ndi wa Ndumberi nijwe ingi mutiuwi nie maica makwa mothe ma wana no hi ndarira haha riara haha murimo ule wa Ndumberi murimo ule handu ha muthuri witagwo Giceni wi kahua hau ndari jirani yake aria mana thie guku gutua kahua nie ndatuaga nyurio hare ha Giceni ndikihi wathuka muno ni ithuo cio Kiambu bira ndahurira haria no ko himuticieraga mukeraga njambeno mucerie mwena uria ndatu he muthuri wakoragwo haria kamuri muke hau Ndumberi handu etagwo wale gatuka wetagwo Cikome mwana cera ku inyue uria wana cera ku mukamenyaga Ndumberi ni jirani cianyu hau ni ho ni ndakurira ni ndi mwana wa single mother mutumia wahikirio na muthuri mendogo akimucerera ciana ithatha na ni irigithathi twaikaraga mendogo ne wacio maikara macoka uria gugithiaga maikaniria moko muthe athie agikaraga nake agicoka agikua maito agitigwo na ithuĩ tuking'ang'ana nake tuking'ang'ana maito nake ni ari murimu wa cukari aikara nake Ngai akimuoya ni undu wa murimu wa cukari wa matangi agitigwo eithe na nyina wa ciana icio ingi na njiraga andu ngiokire guria gwitu Ndumberi haria ndaikaraga kana uke kuria ndaciarirwo mbere-ini urie kwa wa matangi niku gutire mundu ngiakuonirie tondu gwitu gutire gitongona kimwe kiari ngumo ya kuga ati ani bari ya itonga gwitu gutire mundu wanathurwo akerwo ati no uthi kuonania ati ni kwa aria mathuragwo kuria atongoria gutire no ni undu wa wendo wa Ngai na tha ciake na gukorwo ati ndatiagira andu mauthi ati mwana ucio wathiaga maguru wekirire mubuto athie high school rita ria mbere ni wocio retwo governor umuthi na nikio njuragia andu atiriri kungituika atia ati wathurwo hindi ria waheithio gitio na riri ni andu aya maikarite haha thi uthie wikare wabici uthie ri wanjie ri kubangira aria mahiana uria we wahianaga we wakuhoerwo tuhamwe andu aitu nikio njiraga andu guku nie tutigacira na mundu haria cira wakuiya mbeca cia muikari wa Kiambu ndirerire mundu uyite mugunda wa county wa raia wa gwaka thibitari wa gwaka kirathi wa gwaka maundu ma guteithia muikari wa kawaida unjokerie taitu tene mundu witu tondu wona ndamiona na ngukore ngumioya njoe kiwanja na mugunda wa county ngutware thiini undihe na wohwo tuhamwe andu aitu tondu ona guku ni kuri migunda ya raia guku ithe ndiarirwo yothe ndirera andu a county mbeca ya muikari wa Kiambu iria yokaga guku irihitwo igoti ukametigira ta kindu kingi tuhamwe andu aitu ukuhihie guoko wa guikia thiini wa gikabu kiene angikorwo thukomaga 10,000 ugekaga budget ya 10,000 ndugakorwo ati mushara waku ni 15,000 na budget yaku ni 100,000 tondu ici ingi ni kuya wiyaga kana ti andu aitu ndirera athuri ya murona maikarite haha thutha twi nao warugama mbere ya muingi ugakorwo hiana wa matangi uria hiana nimona kamucibi gaka gakwa githe ndikire nditorete desene ta miaka 10 na riu githe ndire governor ni hari handu murona ta nyongerere gakiro kamwe uguo kumenya mwahire wira ndirera njamba ici ithuĩ twaheo twathurwo tuthiaga wira tuhamwe andu aitu koguo ni kuruta wira ti guthie kuria ati kuwikira tondu nirathurirwo fanya kazi kana tiguo andu aitu nikio ndiroigire riu mutikagie na wasiwasi andu angegu riu mutikagie na kieha indo cianyu miaka eno 5 ni iramucokerera basari yo nikio mukuheo riu mutari mundu rakuria na nikuingiha nikio mureheagwo indo cia kuhanda nikio nyu atumia ngumurehera nguku nginya mundu agena ciake nikio tukurimena migunda na tugie mbia tuhamwe andu aitu barabara guku maya matawa muraigwa cugia kiuga maya matawa ma guku tukenina mwaka uyu turorete uregeragira ino ngegu uguo we ngwire watonyera guku karigu kana wi city center kana wi ngegwire ya tene tuhamwe andu aitu ino jeci haha ino murona haha inywe jeci wathie muci ukehura kabisa ugaikara nako tondu mwaka uria turorete ni ukahura kabisa kangi ukarigu kana nowe urio hiana ni urio cainite riu uhetwo wira ni governor na ukagiaga na kiru ya kuhura muko kana ti andu aitu tuhamwe andu aitu koguo ndimwire Ngai witu amumenyerere amwike wega tuguthie kaundu kana ihenya nigetha turekererie andu mainuke ni turi na muthuri ungi woka uthuritwo murata witu witagwo Mburu wa Kameno muthuri uyu athuritwo kuria kundu gwitagwo Thika
na nĩ mũrata witũ, marutaga wĩra na Shogi na marutaga wĩra na mũndũ gwĩtwo KT. Inua mkono mburu ndio tumalize kazi. Haya, leo tuoka tukirikanira, ndaigua mũndũ oiga ndarĩ wĩra nĩ tũraigĩte andũ hĩndĩ ĩno ya El Nino, tuoya andũ maigana ũna makorwo makĩruta wĩra. Tũgũcoka tũbange na mũthuri ũgwĩtwo Shogi. We Shogi ulichukua watu wa El Nino? Sasa sawa, tutatafuta hiyo, msiwe na wasiwasi. Toiguithanie kĩndũ kĩmwe, tusikilizane. Andũ othe matingĩona wĩra mũthenya ũmwe. Tũhamwe andũ aitũ, ndĩ kaba kwaragia ũhoro wa ma. Ithuĩ tũthiaga na ũtheri, tũngiuga tũrenda andũ atano, no macario na ndumberi nene, agacaria ũmwe haha ũngĩ harĩa, twakinyũkia hangĩ agacaria angĩ atano, akagĩra ũmwe haha, ũrĩa ũngĩ mũrĩmo ũrĩa, no twathiĩ tũthondekete matũra maitũ oro ũguo. Ona tiga kwandĩkwo wĩra wa kũrĩhwo mũcara. Inyuĩ maitũ ndakwĩra, wĩna ngiri cia kwinya oro kiumia cia matumbĩ maku, nĩ mũcara ũrĩkũ ũkĩrĩte mbeca icio? Ithuĩ ndũrĩ sawa hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ tũgũthondeka maũndũ, mwana waku mũrĩhĩre cukuru na hetwo basari ataragũcokerera mũciĩ agĩgwĩtia mbeca ingĩ, tũgĩkinyũkĩtie ikinya rĩmwe mbere. Kana tiguo andũ aitũ? Ona Roma nĩ yagĩakirwo na mũthenya ũmwe andũ aitũ, ithuĩ ndĩgĩakagwo kahora. Rĩu koguo niĩ ndĩrenda kũmwĩra nĩ tũkũruta wĩra na tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo Ngai witũ amũmenyerere, amwĩke wega, tutaongea pale wewe baba na tũgĩthiĩ wega. Tũhamwe andũ aitũ, na nĩ ndĩmwendete mũno andũ aitũ angĩgũ. Ngai ndire itharũ na wĩra, ngũmũragia kamũtaranjũria kũrĩa mbeca ciraima, na angĩkorwo mũtirenda kũnjũria kũrĩa ciraima rĩ, aca theti nĩ ndamwĩra, angĩkorwo mũtikwendaga kũnjũria kũrĩa ciraima rĩ, kĩnjũrie kũrĩa cirathiaga tene. Tũhamwe andũ aitũ, tondũ mbeca ti atĩ itirarĩ kuo, hatirĩ mbeca njerũ ndĩraturire, hatirĩ ona ĩmwe njerũ, no iria cianyu. No kĩrĩa cirekĩte, mũrathura andũ mbeca cirarĩ nene. Andũ marathiaga wabici harĩa mũndũ aingĩra agaikara thĩ, ũgacaria ndundu ya atongoria na ateti, mũgaikara thĩ mũkabangĩra andũ arĩa mamũthurire, mũkarĩkanagĩra gũkũ twĩna mĩaka 5 ya gwathana, tũtiũĩ nĩ tũgathurwo rĩngĩ, tũkiuma gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo mũthĩni rĩngĩ. Andũ makambia mĩbango, nĩguo ũyũ thiĩ wĩke akaima nyũmba kũrĩa Kahũa, Kereni, kũrĩa maburati mothe nĩ ma atongoria, nĩ maitonga. Inyuĩ gũkũ gĩtũra ingĩ gũmũrĩraga, mũgiga gũtirĩ maĩ, gũtirĩ barabara, gũtirĩ thitima, mũgaikara mĩaka 10. Andũ arĩa wathura, arĩa mũrathuraga, thiĩ gwake ũmũrie kana gwake kana maĩ nĩ monekaga. Akoragwo tiga mau marakũrĩria we ma kũnyua, gwake nginye na swimming pool, make nginye nĩ magwĩthamba, gũthambĩra. Tũhamwe andũ aitũ, ũguo nĩguo kũratũraga. Niĩ ndatonya kũrĩa ndĩrera andũ aya, nĩ twagarũrĩra rwĩmbo rwa Kĩambu rĩu. Indo rĩu cicokerere mwene, na mwene indo nĩ ũrĩa ũtũheaga wĩra. Kana tiguo andũ aitũ? Ĩni niĩ ndĩramera